Gavana Kĩariĩ Badilisha arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũneana marũa ma wandĩkani kũrĩ arigitani erũ arĩa merĩga kwandĩkwo wĩra, akiuga aya nĩ mekũnyita itemi inene gũtungatĩra mũingĩ wa Nyandarua. Mĩhang'o ĩno ĩtabanirio nja ya wabici cia gavana mwena wa Olkalau, kũrĩa gavana Badilisha augĩte ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na wongerereku wa arwaru mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ Nyandarua, motungata nĩ mambatĩrĩtio na makagacĩrithio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magunĩka. Oho, gavana augĩte thirikari ya Nyandarua nĩ ĩhotorete kũgũra ndawa iria irabatarania nĩguo kũnyihia mĩeke ya arwaru kũhũndũrwo makagũre ndawa nja ya thibitarĩ cia mũingĩ. Nĩ tũrakorwo na arwaru kuma 110,000 arĩa tũrona thĩinĩ wa mweri ũmwe. Amwe agũkũ kuma gũkũ Nyandarua, arĩa marathiĩ thibitarĩ cia nja rĩu nĩ matigĩte gũthiĩ thibitarĩ cia nja, rĩu nĩ marakenera ũrigitani ũrĩa twĩ nao. Andũ makĩreherwo ndawa tondũ nĩ kũrĩ na kaũndũ kau ka andũ mũkĩandĩkĩrwo prescription ũgacoka ũkerwo ũkagũre ndawa na ina goro mũno, andũ makaremwo. Koguo no twende ndawa ikorwo mathibitarĩ-inĩ. Tutige kuona referrals andũ magĩthiĩ Naikuru, magĩthiĩ Kĩnjabe, magĩthiĩ kũreta Nyahururu. Tũrenda ona ithuĩ kuona andũ a Naikuru magĩũka kũrigitwo thĩinĩ wa thibitarĩ citũ cia Nyandarua, na nĩguo mũthĩ gavana ekĩra mũkondo tũkuona nginya andũ a kaunti ingĩ magĩũka kũrigitwo thĩinĩ wa Nyandarua. Waki wa thibitarĩ cia JM Kariuki, injinia na ingĩ no ũratabanio nĩguo kũgĩa na wari wa ũheani wa motungata ma ũrigiti. Ngiribota Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.